reputation ne gukorwo ugika kuona good customer service ni undu wa mbere muno mwega muno makiria gakiona kinyanyo nawe wiku wa Kimani na agokiga Optiven ni kambuni ya mwanya ihotanire na ni makoma magifacirira mateta ma andu ao riria mateta ndatheka tondu andu no marathi na kurewa mateta mao na kwanja ndakerio matuini na ona tatana githikora ihuri undu reciria ngari cio kui wa muingi maniuri wa uri undu ni kanga ugacokia aciuri thanini ni hende wana githiaga na matatu ukauria unaenda mama hapana na nini unafanya kwa stage ukarigwa tiriri nure ukiruga stage no ngari uru ni kwenda ati kana Kenya ni twagire hihi ithuothe tuoyo twaro handu tombe tuheo customer service kana niki gwiciria ita culture riu ndatiga kurumwo mana kururia andu kaingirio ngari ukanyitwo kagoti haha ukaingirio bathi na gwiciria culture itu ri ni fati icenjie tukuhiriria andu metagwo Japanese awiswa ni kitu kwa nafujo uguo kandi kora mahenya na makasiko hindi cio kona mahenya no gutengera ratengera na ugakora no nginya tucenjie maybe mathukuru maitu ri mathomithie course yetagwo customer service niguo maybe my university ri mathomithie customer service ru Japan ndaroraga mundu nursery uthomithagio customer service wi nursery kinya uria ubati gukira bara ngari yake rokogwa ni yakira ni ekago kainamirira guko turugamagio ungithi Japan thiini wa elevators mundu ni oyi mwena uria thiagira wona atari tuthuraku yani they are so organized hari okora bata hedeni ya kwa bata hedeni ya guikuruka ithi ungithie elevator ini waba kuriku na kirando kia muthece ukamba ugatihio no kerwo kubafu ongera umeteira akikorwo na ihenya no nginya tuthome na ithi tuhana andu awira kana aria tutagira na andu ni ithi tuguthomithania tau show ino ya Kameme nigetha andu aitu ri mamenye ati aiko hare nyamakima urendia nduka yaku ukorwo wina customer service njega muno andu mariukaga hau aiko wi bathi ni kana matatu-ini andu namenyaga ndereba uria kana ikagariria riega rina very good customer service wona wariha thank you for your payment na andu ni moi tari kuri ona na ucokerio stage tucokagirio na ihenya na ihenya ti kugiro kaigiro wetirio stage waigirira haria no ukunegerwo urametie nginya maucukire niguo we have to improve niguo atire na handu da noti to kucokia mateta ni hari kindu gitagwo follow up kana kumenya atiriri George woka watetari ni wakorirwo hihi ugicugurikirwo wacugurikirwo atia ni wateithikire to gucokia ni he bata wa gukorwo ukirumirira na mundu uria nginya ugatiga ni iganira he bata muno nonsense kurumirira na muno rutumire mitandao ya kiriu iretagwo survey taru kithi mikawa mingi taru ndathia handu hetagwo Panaroti haria the waterfront ndiragitia ka pizza twina my daughter itagwo Jaja tutanakiria ngari ni ri ino text do a quick survey. How was the service? Mundu gucavire agucavu atia ugu no hata kuona feedback na ihenya na tungikugu tuhana andu a Kenya ri noguo kambuni citu gwika atia ikwararama customer service na hihi na hele tutanagithe na utwire project iria mukiri nacio na maundu mara mukoretwo mugika ri andu aria matharagia namba ugakora tariya kambuni ni koragwo ni wikirite namba no kwathiira ri mugatharia ruguru otaguthiria namba gutiri website na ndoke manyita na ni ugurire kindu he bata uriku wa gukorwo na umiranu na kuga mutirorira ore tukugite kwihitha mathina maya tondu no mariuka mathina meguka ndafati kwihitha tawe he mundu umwe murata wakorera kuona mathina maingi muno thini wa real estate na ngemuhurira thimu ngemumiriria no ndure wangenirie ndagire kuoya thimu email ni acokagia na ndura no agistabilize na mathina moka no mariuka ri ndufatie kura tondu andu aya umenye no marakuhe wira ufatie ku face mathina maku itagwo head on. You know, korana namo ndukahorie thimu respond to customers one by one na ona respond no go customer yuga tere ona ko ndara karite ri George ri ne arire thimu yakwa ni aracokirie my WhatsApp kuri kinya ndo makuburokaga nduka mahurire thimu ringi ukahurira mundu uburokirwo tene na gwiciria iyo ni bad customer service na ona hena bad customer service your business will collapse. Yes. Na riu ona tori horo wa customer ya ritu tundu he customer aritu naturally. Ino metagwo difficult na juge metagwo challenging. The challenge. Metagwo challenging customers. Aria makoragwo ni menda ha gutete ihinda na makahura thimu makona tari muno rio ngiru ni therapy ambe uge mathina mara mothe akuanetie eguka kumatiga haria acio magiuna gukorwo magifacirirwo atia tondu kigira ndona gati ucio challenging ri we ne outcry ndenda guikara na inywe no mutira shugurukira mutira thikiriria gwiciria customer cio metaga challenging customer na atiriri
mabatie guthikiririo ndukahure thimu wina ihenya ifact no mwira taura of course uri ona ithwe ndimeraga no uhurire ithaa riri na ithaa riu ndugakona thimu ingi iroka mugakiaria akeyaria mugaga atiriri kwaria ni therapy oguo customer uramuthikiriria noguo aramenya ni umuvari wite kana ni umemwamini na wona wamuthikiriria ri ni akuhona na njuge ati customers you challenging they are the best tondu customer ucio nio maguraga tawi tukona ni wa migunda ri njeraga andu akwa aruta wera nao ungiona customer ukane uka Happy Gardens hey akakwira hey this is a unu mugunda mwega muno hey kwina kinya sola ni mureka drainage hey ona kuirika ni muirigite hey kiatika odie ki haha ucio ndaguraga no customer ukaga na ciuria we drainage ndo murekera Happy Gardens hada kitengera ri niki muratuma drainage ino ikwere njeke mitino murahanda kai muta angihanda miti mirai haraihu sore no yanyu ni 8 meter kamuta ngimitwa 12 meter ciuria ucio thia bengi agutamura milioni 2 cia Happy Gardens atakwaria so the challenging customers ni wega muno no ya mokaga maritwitega muno ni huri jo they don't buy and ndiramenya inyi murendorera inyi mwe mabiacara ire ni muwi ni muramenya who and to you at the customer ndoragia kiuria the same with our employee uria utakuragia kiuria ndacokagia ndari idea kava uria urakuria nonsense niki muratuma muheane mai mahehu kai mutagihiuhia mai acio no matũrehagira innovations na ithu tuhana optimally andu aria difficult muno ni matuteithĩtie ukorwo ukumabuta the most ni wega there twekona innovation tugo tutigabuta goi nduhate kubutwo woria kiuria ubatie kuona guthikiririo tondu no kuona idea lingi no giatiriri nyungu ino ri kenda ikweria karengi thikiririo no menya nyungu ino ni ino ihaha no ikweria karengi that's how we get new ideas nigo yeah haya nijue wina project nyingi muno makiria ngona ni uratuhe indo nyingi kwina ngerenwa kwina mitakaya ai bwana George eta go praise movement ni ati guteka kambuni riu ni movement turandi tuthiete riu tutaniria horo wa furahia na Optive na nijue kora ona awards ona brotirio kiri na cio thaici reke njuge thiini wa ihinda riri twina turati ya customer itu na customer itu makoretwo na ithu miaka 21 riu turakorwo tugiciria atiriri niki kiega muno tungithondeka nigetha customer itu asmile customer kene aigue mucii ningira family ya Optive turaikara thi turauga atiriri mieri ni 3 kuma October November December customer itu o muthenya including umuthi kuri marawini airtime ya 1000 o muthenya twina system iyo authorized ni betting control licensing board ugu tuwashire taone join nonsense uko airtime daily draw o muthenya ona ira kura na draw ira ndo mara Kenya kana me diaspora mara katia wona wari hagiri 10 ri ni entry imwe wari hagiri 500 ri ni entry 50 wari ha million ri dekere entry igana rimwe the more you pay the more the ransom the more the entries tondu ni nyamu ya gukira ukire harumu wari ha mugundari tondu akemi tukenda na installments tutendagia cash tutendagia na financing niguo o wiki nonsense na rari itore ni turaheana holiday ithatu yani ugathie kuria Masai Mara ugathie Mabatha gwithamba na macumbi kata say Optive yani everything is paid atere kwajeria riu ginya ri kinyo December o wiki andu atatu na ti mundu umwe oko ukiri na mundu ri mutigithi murieri oko ndi na mundu ri ndwethe uria ureciria na atuika mundu ni kuri na kariwani muthi kariwani so for two fully paid iyo ni tio o wiki andu atatu makawini holiday wiki oro iyo ri kuri marawini airtime o mweri kuri marawini ngari iriko twina ngari ithatu the grand prize ni Mercedes the other two cars ni Paso na Vitz no mitware Uber uguo o mweri hari mundu kuini mutokaya mweri wa December first hari mundu ugathii kurigana marihi maku na entry ciaku akue Mercedes Benz C180 jeru ya kondora karatathi can you imagine ni turameta furahia na Optive na toguo wiki o mweri kuri mundu uri winaga mugunda bloti o mweri na maundu maya ti ku hype George Waciuri ara hype to the media turathire process ya BCLB tukorio lehe title cia migunda toka deposit lehe logbook ondo ti nacio logbook cia BCLB uguo ni horo control ni thirikari uguo ti hype ya George Waciuri kana Optive uguo we haura tuthikiriria uka ugure mugunda Optive
na nä kå hota kå ingä ra thä inä wa entry na mä gå nda twä na mä ingä mä gå nda itå ihana hoteli twä na 1 star to 5 star 1 star nä må gå nda tu tå gekä ra mbiko na tå kairiga na kawaya niguo itagwo basic bare land niguo raithi nä less than 500 twä nayo kå rä a konza harä 2 star tå thiaga tå ka grade mabara na tå kairiga nä etagwo 2 star ä yo nä hä ndä ĩrethugunda nä getha ndå ngä aka immediately no nä rethugunda harä 3 star 3 star you can build tå thondekete bara tå kairiga tå kahanda mä tä harä 4 star 4 star nä twekera drainage nä wendetwo happy gardens ready 1.795 woka hau nonsense no gwä kä ra nyå mba twakå he designs kwä na washmani kwä na kiatika kwä na masora street lighting we no gwaka icio ciĩkũ ciĩkå rä a gä tengera hakuä na KG University 1.5 kilometers off the highway kũu no gũthiĩ na kũigĩrĩra nyũmba na family gaikara na twĩ na ũngĩ o Foster kũrĩa Success Gardens Katanga Road itagwo Success Gardens wauma Blue Post is only 9 minutes drive ũingĩre Success Gardens kũu twekĩra rũgiri rwa ihiga tũkahanda mĩtĩ tũgekĩra solar na andũ maroka gũka nĩ tũrendia 2.695 na wona warĩ heo tũrauga kĩingĩra entry then finally twĩ na 5 star 5 star rĩu kũ ndĩ gũkũmasaji ũkĩingĩra gate harĩa Manridge kwĩna fountain ĩkamba yao na nonsense ĩgaita tũmaĩ ĩgakũgeithia waingĩra thĩinĩ gate nĩ Solomonic beautiful gate yani kwĩna entry na exit na the surrounding nĩ garden ya kũingĩra kwĩna mahũa tũhandĩte na kuona nĩ bure waingĩra rĩkambũro bara rĩkambũro thitima gũtirĩ mawaya macuragio gũkũ maburoti-inĩ ingĩ thitima nĩ underground power twĩna partnership na KPLC atĩ mĩtĩ rĩ gwagata kũrĩa gwa kĩhumo thitima ikora rĩu na mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte rĩ tĩra tũmahandaga atĩ karakara nĩ mĩtĩ mĩharĩrĩre ya traditional trees Manridge ũngĩthiĩ hau nonsense ai ũkuga rĩu reke heo rũri kĩngũria atĩ nĩ kũrĩ wa maitho no nginya mbenyo nĩ kuona nĩ free kuona gũkuo nĩ ngari citũ wero sanitized ũtwarwo kũu wĩonere na twĩna pockets cia matunda kũu kwĩna guava no sisi ciana ciaku rĩ iria ikarĩa itunda kũu na tũgacoka na ika 10 tũreka club house na swimming pool wona wathiĩ harĩa nĩ kĩũthũ tũrathamia kere tũkamĩtwara Kiambu baba gũka kũ manifest nĩ thikũ ici nĩ rokokono ka manifest exactly na ndĩramenya jeshi out thĩinĩ wa online rĩ no to post those videos nĩgetha erori aitũ mone na meyoere yes nĩ ũkari horo wa green go green go green we no sindo nĩ Optiven mũno getha tũkĩrĩkĩrĩrie Optiven nĩ tũrĩ ngoro njega ya thĩ itũ kana the planet tugaga atĩ we are the friends of the planet na nĩ tũkoretwo tũkĩrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kwĩna andũ 7.9 billion na resources nĩ thĩ kĩnyihaga ithuĩ tũhana Optiven tugaga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka to give back to the planet tondũ tũkĩhete ithomo tũkaheana wheelchairs through the foundation no nĩkĩ tũraheana thĩ wa planet tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũmenyagĩrĩra marĩa matũthiũrũrũkĩirie either kũhanda mĩtĩ either circular economy kũgaria ma plastic ũkarecycle either kũgetha kũharvest maĩ tondũ thaitũ na thĩna wa maĩ tũgetha andũ tũkamera atĩrĩrĩ if you are a friend of the planet nĩtũgũgũtĩĩa tũgũkũhe ngerenwa na tũrakorwo na nomination twĩna andũ 3,000 maranominatirwo rĩngĩ nĩ mũndũ handaga mĩtĩ mũndũ wĩna nursery mũndũ ũrĩ na recycling of the plastics you know na andũ aya 3,000 rĩ tũrahe andũ 8 ngerenwa tũgakorwo kũrĩa mũciĩ mũnene wa GMC Place the biggest entertainment center in Nairobi metropolis etagwo GMC Place tũkũhe ngerenwa tũkũhe publicity tondũ inyuĩ ona K24 yakwo kũu live coverage nĩgetha andũ aya tũmatĩye mamenyere thĩinĩ wa thĩ itũ na thaa ici na judges mara visit andũ aya a Go Green nĩgetha tũgĩthiĩ kũmahe iheo nĩ andũ verified ngatho mũno bwana Waciuri nĩ gũka na gũtũtarĩria ũhoro wa customer service na ũrĩa mũraruta kũu niĩ ndauga nĩ ngũka wamĩte niĩ ndĩrenda 5 star amani nĩ ndĩrenda niĩ mũtũrĩre nĩ ngũthagũthĩte kabanjũra indo iria irĩkĩtie kũharĩrio nĩgetha manifest before thiĩte rĩ ndũkangĩhe athikĩrĩria itũ kana erori namba ciakwa na mtandao tondũ nakĩmenya njikaga mentorship andũ a biacara andũ arĩa mekaria na thaa ici nĩtũrakinya management trainees thĩinĩ wa Optiven na ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩ gũthiĩ George Waciuri YouTube kana George Waciuri Facebook ũkahutaranĩrie tondũ nĩkĩo twĩ haha nĩ tũmwendete God bless you and join Optiven today God bless asante sana mũrori wa Kameme TV gĩkĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩthoma ũndũ ũmwe kama merĩ na gũkĩmenya ona project iria Optiven makĩrĩ nacio nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha wĩigithie tondũ mũthithũ nĩ mwega mũno wa rũciũ tũthiĩ na mbere ngũmenyithia atĩrĩrĩ ona ũkĩrĩ hiyo kũruta mbeca no ũkorwo ici ngirigana rĩa 50 gũkũnengereria nĩcio gũtwara kũrĩa mwena wa Optiven ndũkĩoe mbeca iria ndĩrakũnengereria ndũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku wĩkĩre paybill ya 5
5703131 ucoke ugithie kuri account name wikire pata na ciringi wikire igana rimwe 5703131 account name wikire pata na cio ciringi wikire igana rimwe nawe wikorwo na kanya ngunegererie ciringi ngiri igana ria 50 kahinda gatakiri kuraihu 5703131 account name ugwikira a pata na cio ciringi wikire ciringi ngiri igana rimwe nigetha ciringi igana rimwe ucoke korwo kihotanira ciringi ngiri igana ria 50 guku thiini wa Kameme TV ni wega muno makiria muthoni wa keri ugakorwo wina kanyamu thiini wa muhuko waku nigetha wikare wi mundu mukenu ngatho cia mwanya nigwithie na mbere na kwaraniria na ithu na gutwirorera guku thiini wa Kameme TV tutioga tari undu wa itheru mwena wa Facebook nditukoragwo twi live na ni Agnes Nonsizi no waranagiria na ni kundu ogwothe na nitukenaga muno makiria tukigereregia ohanini muthenya wa ira turaranagiria na ndagitari Inyathio wa Kibe na niria gwetirie uhoro wa murimu wa mastitis no turaragiria uhoro wa murimu wa mastitis hari